Kurumirira muhuhu uria ukoretwo ukiheanwo wigie murugamo wa makanitha kaunti-ini ya Kirinyaga hari uteti wa githurano twerekeire mwahumwe wa atongoria a makanitha kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ndia nimeyumiritie makiregana gukorwo na murugamo wa kiuteti. Matongoretio ni muikari giti wa ngwataniro ya Reverend Samuel Mureithi atongoria a makanitha matiganite maugite ni undu wa kiha kuona kanitha ikiruta murugamo wa kiuteti ithenya-ini ria gukorwo mari muhari-ini wa mbere wa kuruta wira wao na kuhoera atongoria o undu umwe na kuhunjia thayu na urumwe gatagati ka atongoria na muingi wa kaunti ino. Kirinyaga ni tunyitanite na tukaria ta hunjia toka kuga ripoti iyo itirari ya hunjia ni tondu muhunjia ucio ararutira ripoti iyo ona tutimwe ni tondu ndari handu atongoragia kanitha nemwe. Kazi yetu kama wachungaji ni kuombea wale viongozi ambao wataweza kuongoza hii kaunti yetu. Tuliona jana kuna mmoja alisema ati wachungaji wote wako nyuma ya mtu fulani. Hiyo hapana. Hiyo tumekataa kama wachungaji wa Kirinyaga. Gutire murugamo no mwe twoete ihinda-ini riri ni tondu gutire mundu ihinda ria campaign ritikinyite. Yes. Na no ri gugikinya na ria kinya no turioya murugamo witu kuringana na track record ya mundu. Atongoria ya makanitha ni moretie atongoria othe kaunti-ini ya Kirinyaga kunina ngucanio na gwikirira urumwe niguo gutungatira muingi wa kaunti ino. Ithuĩ ta kanitha wĩra witũ nĩ kũnyitithania aikari a Kirinyaga na kuonania thayũ thĩinĩ wa Kirinyaga. Tũtibatiĩ gũkorwo atĩ tũkiuga kũrĩ mũndũ wagĩrĩire gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ta kanitha andũ othe nĩ equal, koguo mũndũ wothe aheo kanya gake ga gwĩka ũndũ wothe. Nĩ makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio kũhũranĩra gĩturwa gĩothe na nginyagia kwaria na mũingĩ amu mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩguo ũgatua matua ma nũũ ũkamatongoria. Everyone in Kirinyaga who want to vie for any seat in this county of Kirinyaga, he or she is welcomed. The people of Kirinyaga, including the clergy, will decide who to lead them. Aria makoretwo magithurwo amwe ao makoretwo magicokia Kirinyaga ito na thutha na koguo hindi no ta hunjia ni tukamba guikaria Kristiano itothi mambe marore na tumaroririe wega andu aria mangitongoria Kirinyaga itu. Ndeto ino yukite o riri kanjo ya athuri a Kirinyaga hamwe na gavana wa iguru makoretwo makihinyiria gukorwo na thayu urumwe na uiguano gatagati ka atongoria othe. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Gisagwo Wainaina wa Kierie.